Mwĩroreri mwende wa television ya Kameme TV, nĩ ndakũgeithia hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega. Mwĩhoko wakwa nĩ watinda wega na nĩ wakorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia television wendete ya Kameme TV. Tũkwĩrĩgaine mathaa-inĩ ma thaa 1, twerana tũgũcemania thaa ici ũguo thaa 3 cia ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Furahi Day, Members Day, wĩ marĩtwa maingĩ mũthenya ũyũ wa gatano wa kiumia, no ngakĩhoka atĩ wiki yaku nĩ ĩrarĩ njega mũno makĩria na nĩ ũrakinyanĩirie mamwe ma maũndũ marĩa wabangĩte kuma Monday. Angĩkorwo matinakinyanĩra, ũririkane kiumia gĩkĩ kĩngĩ no kiumia na nĩ tũgakorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere. Bata ngwĩraga ndũgakue ngoro, ũthiĩ na mbere na kũgiginyana nginyagia tũkorwo tũgĩkinyanĩria. Nĩ mũtambũrũko wa mohoro hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mbere ndaya twambe tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa matemo maitũ. Bamĩrĩ ĩno gĩtĩo mahinda maya ma maithori. Gĩcanjama kwĩyumĩria mathiko-inĩ ma andũ ana a bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a rĩrĩa ikundi igĩrĩ ciũkanĩrĩire mbere ya atongoria na gũtiga mbica ĩrĩ na thoni nyingĩ. Thirikari kũregana na ũhoro wa atĩ kũrĩ na kambuni ya nja wa bũrũri ĩhetwo kandarathi ya kũramata Huduma Namba mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022 ta ũrĩa ateti a Tanga Tanga maraugĩte. We are demanding arrears from 2012 up to today. Aruti wĩra thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũkũ Nairobi gũtabania mũrũrũngano wa thayũ makĩmenereria kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ SRC nĩ kwaga kũhingia kĩĩranĩro kĩgiĩ nyongerera ya mĩcara. Na nyitanĩra na mwandĩki wa Mboi wa Njũgũna agĩthathaũra ciĩgiĩ wonjoria nenda-inĩ na ũrĩa Kenya maũiyũkĩtie mahinda-inĩ maya ma COVID-19. Amũkĩra ngeithi ciakwa horo rĩngĩ, na rĩu ũthigĩrie gĩtĩ gĩaku wega, remote yaku ĩige haraihu nawe nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Timu itũ ya Kameme TV nĩ ĩharĩirie na yatinda ĩkĩriũnga kona citiganĩte cia Kenya nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ wakorwo ũkĩmenya ũrĩa bũrũri ũregariũra. Koguo ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ kwa ndagĩka citanyihĩire 50. Nĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ, tũgũkorwo tũgĩteithania na Cikũ Njũgũna ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ nĩ gũtuthũkire gĩcanjama igongona-inĩ rĩa mathiko ma andũ ana a bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a na arĩa merĩgĩte gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara kaunti-inĩ ya Machakos. Ndũgamano ĩno ĩyumĩririe hingo ĩrĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro athire kwaria, no mĩario yake yatũngio ũregani, ũregani mũnene na hau na hau arũmĩrĩri a mĩena yerĩ mambĩrĩria gũkanĩrĩra. Mwandĩki witũ wa Mbũi wa Mwangi nĩ egwĩkinyĩtie thĩinĩ wa igongona rĩrĩ na atũharĩria riboti ĩno. Riuma igongona rĩa kugĩra ũhoro andũ ana a bamĩrĩ ĩmwe arĩa merĩgĩte gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Wote Machakos, na igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩkũhanĩkaga itũũra-inĩ rĩa Nyakahũra Kangema Murang'a rĩgũthiĩte o wega o ta ũrĩa mũbango yuma o nginya rĩrĩa ihinda rĩa atongoria a gũkũ Murang'a rĩa kwaria rĩkinyire. Na rĩrĩa mũmbunge wa gũkũ Kangema Mũturi Kĩgano arũgamire kwaria, nĩ ahiũhire gwĩkĩrĩra atongoria mũkana wa kwaga kũhũra ũteti igongona-inĩ rĩrĩ. Gũtirĩ ũteti ũkwendio Kangema. Gũkũ gũtirĩ na gĩathĩ gĩa ũteti. Andũ a Kangema twĩtĩkĩtie wĩra, hĩndĩ ya ũteti wakinya nĩguo tũgeka ũteti. No rĩrĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro arũgamire nĩguo maũndũ moire mwerekera mwerũ, gĩkundi kĩmwe kĩa andũ gĩkĩrega arĩrie mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya, nakĩo kĩngĩ kĩrĩa kĩonekanire kũnyita mbaru Ndĩndĩ Nyoro gĩkĩhinyĩrĩria arie, na haha mũng'ethanĩro watuthũka. Andũ macoke harĩa mauma, ndamũria na gĩtĩo ma. Gĩcanjama gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ndagĩka citanyihĩire 30, atongoria nao gũkũ makĩonekana kwaga wĩki o tiga kwĩrorera, nao arĩa marĩirwo nĩ thoni mũno mehera gĩcanjama-inĩ gĩkĩ. Nĩ Tũcokei harĩa tuma nĩguo tũtwarithie wega, tũcoke harĩa tuma, o mũndũ harĩa auma. Ndamũria na gĩtĩo. David Gitau ũrĩa nĩwe vatĩrĩ ũrĩa ũgũtongoragia igongona rĩa mitha ya kũhurũkia ana aya ekorire atarĩ na wĩki o tiga gwathana mĩĩrĩ ĩkĩrwo ngari-inĩ na gũtwarwo irima-inĩ mũgarũ na ũrĩa kũngiuma gũtarĩ na ngahĩha ici. Amwe a atongoria na mũingĩ ũrĩa waranĩirie na ceceni ya Kameme TV wĩgiĩ gĩko gĩkĩ nĩ magĩkũmithirie na njĩra nene. Niĩ mathiko maya Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ oĩ njũkire o ta mũndũ wa Mũrang'a gũcakaya, na mwakĩona o ũrĩa tũmatharau twagĩthiĩ tũtwarithĩtio. Na ti andũ a gũkũ nĩ gũka megũke, ũcio nĩwe mũnene wa bũrũri na gũtirĩ tũkamũrekia. Niĩ handũ-inĩ ha atongoria othe mũkũhoe mũhera kũrĩ bamĩrĩ, na njuge nginya aikaria gũkũ matuohere nĩ tondũ nĩ ũrimũ witũ ũrĩa wekeka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. No njoke njĩre atongoria tũthurĩtwo nao, tafadhali, okorwo nĩ ũracaria mileage, mileage ici cicaragio na kwĩhũra gĩthũri kana ũka kũrehe thoni ta iria tuona mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ tweruta nguo ta atongoria Mũrang'a. Bamĩrĩ thaa ici nĩ kũrĩra ĩrarĩra, nyina wa mwana na ithe wa mwana. Tũngĩenda atongoria othe mauma gũkũ matongoretio nĩ mũturi wa kĩgano, seneta na ndĩndĩ, moke mahoe bamĩrĩ ĩyo mũhera. Na ta aikaria Nyakahũra tũtinakena, na tokorwo nĩ tũkũmenya ũguo nĩguo ona ithuĩ nĩ tũgũbangĩte. Rĩrĩ nĩ itũra ritũ, nĩ tũkũgĩrwo nĩ kũrangĩra na merwo gũkũ ti gĩtuho. Rĩu ũcio Mbote erwo nĩ atũhĩtĩria mũno, aria mũno, tondũ gũtirĩ mũtongoria tũracagũra. Ruru nĩ witũ, nĩ tũramwenda, deputy president nĩ witũ, thirikari nĩ tũramĩ support, na koguo tũtige kũrerwo ciaca ici iroka. Ona kũhana ũguo, thirikari nene kũgerera mũmbunge wa gũkũ Mũturi Kĩgano nĩ ĩranĩire gĩcunjĩ kĩa mũgũnda kũrĩ bamĩrĩ ĩno. President no arandumire ndamwĩra handũ hau nĩ haceke mũno, aroiga onake mũgũnda wetwo gũkũ na wetwo na ihenya mũno. Nĩaugire nĩ tũkũmagũrĩra eka 2. Wĩtĩkie kana ũrege nĩ gĩko gĩa gĩconoko, gĩko gĩa thoni, ona gĩko kĩrĩ na ruo kuona ateti magĩũkanĩrĩra nginya gũikania ngundi mathiko-inĩ, ũndũ ũrĩa watũma igongona rĩrĩ rĩrĩke gũtharara ona gũtarĩ nginya na mahoya. Wakĩigua kamũhũ wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Aya nĩ riboti ya Wambui kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na ti ndeto njega ũkĩmĩrorera TV nĩ bamĩrĩ ĩtete andũ makĩria ma ana, ũteti ũgakorwo ũkĩheo mũhari wa mbere, na nĩ ti ndeto njega toguo Sabina akiuga. We ũrona atĩa? Nyandĩkĩra mawoni maku. Atongoria a kĩndini nĩ mathingatĩtwo kwaga kwĩkuruhania na kwĩingĩrania na ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na ithenya-inĩ rĩu makorwo magĩteithĩrĩria mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũtua matua marĩa mabatiĩ hatarĩ gũkomera kana kwegemera mwena ona ũmwe. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ President Mũgathe Uhuru Kenyatta ũrĩa ũkwaragia thingira-inĩ wa iregi hingo ĩrĩa gũtongoragia atongoria matiganĩte a kĩndini arĩa mekũmũcereire kũu. Kĩmani wa Ngũnjiri na riboti makĩria. Itemi rĩa atongoria a ndini citiganĩte harĩ gũthingatithia thayũ bũrũri-inĩ rĩkoretwo rĩrĩ na ũritũ mũingĩ ma, na ũmũthĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩthiĩ na mbere na kũririkania atongoria aya wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wao harĩ gũkũria bũrũri. So I want to urge all our religious leaders to take this message of accountability to your sanctuaries and inspire our people by your deeds and indeed by example. Akĩaria thingira-inĩ wa iregi kũrĩa amwe a atongoria a ndini magwĩkinyĩtie, Uhuru ningĩ nĩorĩtie atongoria aya kwaga gũkuo nĩ ũrugarĩ wa kĩũteti na ithenya-inĩ rĩu makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũheana mwerekera. In matters political, I know the church remains above politics, but we all have a duty to help our people to know that we cannot be a nation whose sole obsession is politics. All year, every year, year in and year out. I call upon you to be the voice of reason and to foster messages of hope for the wellness of our nation. Na gũkũ President agĩcemania na atongoria aya, nake mũnini wake William Ruto ũrĩa matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ akoretwo agĩcemania na atongoria a kĩndini nĩauma na mũcemanio gwake mũciĩ Karen, ũndũ ũrĩa rĩu ũrehete bata mũnene wa kanitha harĩ ũteti. Hĩndĩ ya igongona rĩa thingira wa iregi, President nĩanĩrĩire atĩ tarĩki 10 mweri ũkĩte gũgakorwo arĩ mũthenya wa mahoya ma gĩbũrũri. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI na ũmũthĩ akĩaria thĩinĩ wa kĩgomano gĩa kĩama kĩa ODM Raila akĩonekana gũkũmithia arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na riboti ĩno. We must therefore get ready to take up the battle to the anti-reform elements that are lining up to stop the nation from moving forward. These anti-reform forces are not new. They are the same ones that opposed a return to multi-party democracy, the same ones who opposed the push for constitutional reforms in the 1990s, the same ones who opposed the new constitution in 2010, the same ones who opposed the unity of purpose between President Uhuru Kenyatta and myself. Hamwe na ũguo Raila nĩonanĩtie ũhotekeku wa kĩama kĩa ODM gũkanyitanĩra na ciama ingĩ thĩinĩ wa ũteti wa mwaka wa 2022. We have a responsibility as a people, as a party, to liberate this country. As a party, we must not shy or be distracted in our efforts to build a truly prosperous nation with a vibrant and inclusive economy. Ũteti nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kũhiũha matukũ-inĩ ma gũka rĩrĩ kambĩini citanyĩtwo kwambĩrĩria cia kũhũrĩra ndebe riboti ya BBI. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tukimurika riboti ĩngĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩteanĩirie mateta megiĩ gũkorwo na mũbango wa gũkahũthĩra Huduma Namba kũiya kura gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022 ta ũrĩa ambunge aruna mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto maranĩrĩire mũthenya wa ira hingo ya igongona rĩmwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Moffat Kangi, mũbango ũyũ wa Huduma Namba ũharĩrĩirio na ũratabanio nĩ thirikari ya Kenya ĩrĩ woika na gũtirĩ mũndũ kana gĩkundi kĩngiuma na nja wa bũrũri gĩũke gĩkorwo gĩkĩheo wĩra ũyũ. Mwandĩki witũ Mohoro wa Gunya arĩ na riboti ĩno. Hĩndĩ ya igongona rĩa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Kabi kaunti-inĩ ya Kajiado mũthenya wa ira kũrĩa kĩhĩri kĩa ambunge na maseneta matanyihĩire 40 na arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto marakũmithirie mũbango wa thirikari wa kwandĩkithia andũ wa Huduma Namba makiuga ũraharĩrĩrio gũkahũthĩka kũiya kura gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Ati alafu utupangie ati utaiba kura ya mahasla na Huduma Namba. Tunataka tuwaambie, if it is about public procurement, you have no business taking public procurement to the National Intelligence Service. Sisi si wajinga, tunakataa hizo stori za Huduma Namba. Kwanza tunadai Huduma Namba ile tumeandikisha kwanza. Nyinyi mulipata? Hii mambo ya Huduma Namba inaweza ikafanywa na chuo kikuu cha University ya Nairobi bila malipo yoyote. Kũringana na ambunge aya kambuni ĩmwe kuma mabũrũri ma rũraya nĩyo ĩhetwo kandarathi ya wandĩkithia ũyũ wa Huduma Namba na ũrĩa ũtanyĩtwo gũcokereria ica ikuhĩ. Ũndũ ũmwe na gũkorwo wandĩkithia ũyũ ũgũtabanio rungu rwa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ makiuga mena ũmenyo wĩgiĩ mũbango wa kũiya kura cia Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. We need to know why you're here. We need to know why procurement is being done by NIS instead of the parent company. Na ile huduma ingine tulifanya hatujaona matokezi, ama mulisikia wapi? Hawa wazungu wamekuja hapa kujipanga, kuiba pesa na kuiba kura. Sisi wenyewe na Wamasai tutachukua rungu tuwarudishe kwao. Mateta maya nĩmo macũngĩrĩirie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ gũkana gũkorwo ĩrĩ na mũbango ta ũyũ kũrĩa kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũkaru Moffat Kangi yugĩte mũbango ũyũ wa Huduma Namba ũthugundĩtwo ũkarũgamĩrĩrwo na ũgatabanio nĩ thirikari ya Kenya igana kwa igana hatarĩ gũkuruhania mũndũ kana gĩkundi o gĩothe kuma nja wa bũrũri. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgathiĩ na mbere kũria Akenya makorwo mehũgĩte na mũhuhu ũtarĩ kĩene ũkonainie na mũbango ũyũ wa Huduma Namba. Wanataka kuregister ng'ombe wakuje kuwa tax, wakijua uko na ng'ombe 1000 watakuambia ulipe tax ya pesa nyingi, alafu pia wakuibie kura. Usikubali, especially wakati mwizi ambaye ni mzungu kule ng'ambo anakuja kutuibia hapa. Kwa hii Huduma Namba wameleta wale wazungu wa kutoka nje ili wakuje wawasaidie kuiba Na tunajua sio pesa tu wanataka kuiba, pia wanapanga kuiba kura. Wakati mheshimiwa rais akizindua Kũringana na thirikari, ũheani wa kandi cia Huduma Namba ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, makĩria thutha wa cira ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ inene gũtuithanio na kũruta mweke wa kandi ici gũcabithio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Haya, mũrĩrĩ wa Kameme TV, riboti ya Mwaũra wa Gunya ĩgiĩ ũteti noyo nĩyo tũgũthiĩ nayo thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mbere rĩa kũhurũka gũkũ gwa Caravation ya Kameme TV. Woni waku nĩ ũrĩkũ kũrũmĩrĩra gĩcanjama kĩrĩa kiuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mathiko-inĩ ma andũ ana, bamĩrĩ ĩmwe, atongoria ateti matũma igongona rĩu rĩrĩkĩrĩre na marũrũ na marakara na maũndũ matarĩ mega. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Kameme TV Kenya, @KamemeTVKenya, na ningĩ @GĩcimoJoseph1 na gwa 21182, oro ũndũ ũmwe na Facebook. Nyambe njikĩrie hanini tũthũkũme kĩndũ.